Wendo erirwo na mau makũraya nĩ mamũtirie ũngĩkĩmenya njĩra ciaguo. Rĩmwe ndoraga kũrĩa tũmanirie nawe, amenya wendo nĩwĩturagĩra njĩra, kweri ndanu nĩwambĩtĩie ũtanu. Imwe ndietĩkagia nĩwandwarire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere arata na andũ anyu, ngĩre mũrinaie tũtume ũthoni, rĩu dadi wanyu gwitũ etagwo Muthoniwa, rĩu dada waku gwitũ etagwo Muthoniwa. Hello. Thengio rĩngĩ ndoka kũmũrehera lesson ũrĩa ũngĩthaka rwĩmbo rũu rwa Muthoniwa, just simple. Ndathaka atĩrĩrĩ, ndahũthĩra kodi ithatũ C, F na G. C ndĩramenyita atĩa, that finger kanyita string number 5 ũguo, as you see, then this one string number. Our F bamenyita 1 and 2, that string, first string, then I add my, okay, my G ganyita string number 5, 6, and string number 1. So that over the kadra atĩrĩrĩ, ndauma 1 4 1 5. Iyo nĩyo progression yakwa ĩrĩa ndĩrarũmĩrĩra. Rĩu ngĩambia gũthaka rĩ, ndĩrathiĩ atĩrĩrĩ, okay, ndarũka nacio bass down, so nĩ bass 3 2 1, bass 3 2 1, so nĩ 5 3 2 1, 5 string number 3 2 1. Sorry. Then that hari F galio. Gali. Bass string number 6, 3 2. You see? No. Right. No, that can see no you. Bass string number. Hello, that you. Bass 4 3. Then you can like in 2. Sorry. So what do you see? 6 4 3 2. Adi yawaji 3 5 no 6 5 2 2. So ne ram kana sutu gane
5 3 2 sorry 5 3 2 1 tukathi F 6 4 3 2 kumeshika hapa, tukashoka ligi C, the same thing, then tukashoka tukathi G, C turathi 5 3 2 1, then tukathi wa G na tukathi 5 no 6 5 2 no 6 5 2 open, then namalizia na 2 hapa, no open, hivyo tunaenda. So inakuwa ni yote ya first that way. Asante sana, subscribe.